Igongona-inĩ rĩa mathiko ma Mzee Jonathan Kiilu kaunti-inĩ ya Machakos nĩ kuo atongoria a mũng'ethanĩro matongoretio nĩ Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na Rigathĩ Gachagua wa kĩama kĩa DCP mauma gũcakaya na nyũmba na arata a mũtigairĩ. Hĩndĩ igongona rĩrĩ atongoria nĩ mokĩrire mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC Marijan Hussein Marijan makiuga ndarĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũrũgamĩrĩra ithurano nene ciũkĩte. We agreed that the CEO of IEBC, anaitwa Marijan, when there was no commission, he moved with a lot of speed, akaleta watu mnaitwa Smartmatic, akarenew contract yao, wale watu waliibia Raila kura. Wakasaini kila kitu, makamishna wakija, ile tume mpya hawajui, wakapata kwamba he has already renewed those contracts. An illegal thing, because he was not supposed to do it. Kuringana na atongoria ya makamishna a IEBC magĩrĩirwo nĩ gũtigithia Marijan wĩra na ihenya ũrĩa kwahoteka na mambĩke mĩhang'o ya gwetha mũrũgamĩrĩri mũnene mwerũ nĩguo kũgitĩra wĩigĩrĩrĩki wa ithurano icio. We are saying Marijan hawezi kusimamia uchaguzi ujao as CEO. So the best thing he commission imuunde apatiwe whatever balance yake atoke, because he is the problem. We cannot have free and fair election with a person called Marijan, who is already renewed Smartmatic, renew kila kitu. The writings on the wall. Na hiyo writing on the wall inasema ni one. O nĩ morĩtie mũingĩ wa bũrũri na makĩria mbeũ njĩthĩ meyandĩkithie kwa wĩingĩ ta aikia a kura nĩguo makahota kũhota President Ruto gĩthurano-inĩ kĩu, gũkũ nao makĩranĩra gũkanyitanĩra thutha wa mũhũranĩri ũmwe wa gĩturwa kĩa o-president. The country now must prepare for the next election. The country must prepare for the next election in August next year. And the church also stand firm. Handũ-inĩ yake Rigathĩ nĩ endekithĩtie gũtabania ũthuthuria wa ũrĩa mbeca cia mũingĩ ikoretwo ikĩhũthĩrwo nĩ thirikari cia kaunti cia rũgongo rwa bũrũri, akiuga na thengia wa gũkorwo kaunti icio nĩ ciamũkĩrĩte makĩria ma ciringi tiririoni ĩmwe, gũtirĩ ũndũ monanĩtie mbeca icio ciĩkĩte. We are calling for a special audit on how funds for devolution, equalization fund and CDF ile imepeanwa Northern Kenya imetumika vipi? Why are there no institutions? Why there is no visible development despite the billions of shillings that have been allocated in those areas? Na unajua sasa kwa sababu ni wezi na wanaogopa kushikwa, wanaenda kwa Kasongo wanasema tu tamu. Hata ukiwa mwizi anasema usishikwe. Okaidini ũkau atongoria mauma hamwe nao nĩ makũmithĩtie thirikari ya President William Ruto makiuga nĩ ĩtirikĩte mũingĩ wa bũrũri, gũkũ makĩagĩra kĩene kĩoneki gĩa President gĩa gũkũria ũtonga wa bũrũri nginyagia gĩkĩro kĩa mabũrũri marĩa matongu mũno thĩinĩ wa thĩ, rĩu makĩmũria ambe ahĩtane na ungumania ũrĩa ũgũmĩire thirikari yake na agacĩrithie sekta cia gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ gatagatĩ ga sekta ingĩ. Kenya registered 996,000 plus students for Form 4 exam. Only 270 students qualify to go to university. The rest cannot go to university. Do we need to go to Singapore or do we need to fix education for this future country? Makasiriko ya huyu ndugu yangu ambaye nilikuwa nafikiria ni mtu mzuri na akaja kwa Biblia akafanya mambo yote. Yaani akiambia ukweli anakasirika na tukana watu. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.